Hau kabere andũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mangĩrabatarire thakame marathiaga kaunti-inĩ ya Embu, ũndũ ũrĩa ũraigaga mĩoyo ya arwaru aingĩ hatĩka-inĩ. No rĩu motungata maya nĩ makuhĩrĩirie thutha wa thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhingũra ceceni ya kũiga thakame thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. County government put up a structure, then as national government we gave them equipment, and this satellite facility, it is also going to serve other facilities around, not just within Murang'a County but even outside Murang'a County with the platelets that will be from this facility. That means Murang'a blood is no longer being processed in Embu or Nairobi. We can now serve Kirinyaga, Nyeri and adjoining counties including Kiambu. And therefore that then means you will arrest the necessity of using ambulance services. Akĩhingũra ceceni ĩno, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Susan Nakumicha ahinyĩrĩirie mũingĩ bata wa kũheanaga thakame. Today is the day that you ought to donate blood. Those who can, please get out and donate blood. You never know when that blood will be needed by a patient. Atumia rĩngĩ mahapenaga kana makuaga kana mathiaga makamagate mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kura kana nĩ ũndũ wa gũte thakame nyingĩ. No rĩu gũkũ Murang'a twĩna bahati nene tondũ twĩna that branch nĩ twamĩra ũnci ũmũthĩ. Koguo platelet kana ndawa ya mũthĩna ũcio wa kura mũno nĩ tũrĩkoragwo nayo na nĩ marĩhotaga gũtangĩrwo na ihenya. Thutha ũcio nĩ ahingũrire mũtambo ũngĩ wa gũthondeka rĩera rĩa arwaru nĩrĩo oxygen o gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a, akiuga bũrũri ũrĩ na mĩtambo mĩiganu ya gũthondeka rĩera rĩrĩ makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. We do not have a shortage as such. Our capacity was built during COVID. Many institutions got to connect and have oxygen plants. I have said only a month ago we were with the governor here and we received support from USAID. You have seen and you should be able to go and project the cylinders that are there in terms of being able to be able to supply oxygen. They are also doing oxygen plants in different facilities. We may not have shortage as such, there is availability. So it is up to counties to ensure then from the plants there's connectivity to the bedside so that it's available for the patients. Marĩtie maya rĩrĩ kaunti ya Murang'a ĩnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa ũheani wa thakame. We have entered into some partnership with the national government. Number one, it was to create or establish that blood processing center. We are glad they gave us that equipment, multi-million. Macini ici cia kũiga thakame cigũkorwo cirĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a na gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kuona hau kabere mũndũ angĩrabatarire kũrĩa gũkuhĩ arathiaga nĩ kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.